tondu wa hinya ni tondu wa kwenda gwake ni tondu wa gutuma tugie muo ni tondu wa gutuma tugie na thayu ni tondu wa gwathĩrĩrio muthenya uria witagwo umuthi mundu wa Ngai na ni wega kuririkana cigo iria ciaririo ni Daudi akiuga ati kiumbe giothe ki mihumu ni kigoce Jehova guku ti kungi ni Njata TV utheri wa ruriri nayo tabarĩra ti ĩngĩ ni kiugo kia umuthi ni ngetwo Bishop Paul Njoroge Kimani ngiuga ati Ngai witu ni akwendete na ni atwendete na nikio atukinyaniria muthenya wa umuthi nigetha tumugoce tumutie tumunenehie tumwambararie na tumwire Ngai witu wi mwega na ni wagirire ririkana nguririkanagia wega ati Ngai witu ombire iguru riri inene o Ngai witu akiumba thĩ ĩno nene o Ngai witu akiumba maundu maria mothe tuonaga weru-ini na irima-ini na iria-ini riria inene no agigutigiria undu umwe mundu wa Ngai ona akindigiria undu umwe mundu wa Ngai akindigiria uhoro wa nie nawe tumugocage ritwa ria Ngai rirogocwo na nikio kiumbe giothe kimihumu kiroka kwambararia na kunenehia Ngai na ni tondu wa uguo mundu wa Ngai wega ni twambe tuthie twire mbere ya Ngai twire Ngai witu ni wega we turiithite o tugitirite yo tugaire igai ria umuthi agatutigithukania na ria mari mbirira na agatutigithukania na ria mari moshari we muthenya wa umuthi agakugaira rikiheo kia muoyo na niwe wathiriirio rucini rwa umuthi ugoce na onenehie Ngai reke ituhoe haria hothe urerorera Njata TV utheri wa ruriri arahuka nigetha twire Ngai witu ni wega Fafa thini wa ritwa ria Mwathani to Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakura ni wega rucini rwa umuthi amu ni muthenya wa tugaira ota mithenya iria ingi Jehova Ngai mutura muoyo tikiria turiaga na tikiria tunyuaga na tiuria turagira mogwati nigetha tukinyaririe muthenya ta wa umuthi indi Jehova Ngai witu ni igai utugayagira kuma gitini giaku giatha ugacoka ugatwathiriria uhoro wa gutura Jehova Ngai na kio gitumi na kene tuturaga nigetha tukugoce tugukumie tukwambararie na tukunenehie na ni tondu wa undu ucio rucini rwa umuthi turekere meka na mahitia muthamaki mwega na muiguatha ni tugikoo ni tukuhitiria na kwaria kana maundu maria mothe moneka mangioneka ni mehia maitho-ini maku Mwathani ona kana roho-ini waku Jehova Ngai mutura muoyo no rucini rwa umuthi ni twaroka kuhera mbere yaku Mwathani ithuĩ Jehova Ngai wakongona turi bururi witagwo Kenya turi nduriri Jehova Ngai uturaga tena tene ciothe Mwathani turi Ngai wakongona muthamaki county ciothe 47 Mwathani turekere meka na mahitia Jehova Ngai mutura muoyo tuiguire tha Jehova Ngai ni tonu wendete bururi uyu ni urikirikanio na bururi wa thurire ukiamura no kiwita Kenya twagucokeria ngatho na twakwira ni wega Mwathani ithai twamukira ngumo na ugoci na gitio ni tondu ciaku Ngai ni wega Jehova ni tondu wa thayo hau tukinyite Mwathani no tukuonete no tuonete guoko gwaku Ngai no tugitirite no tumenyereire Jehova na ni atirire muthamaki mwega na muiguatha itikira guthie na mbere guturuirira Jehova itikira guthie na mbere gutugitira Mwathani itikira guthie na mbere gutumenyerera Jehova tuhingire uru wothe Jehova Ngai mutura muoyo tuteithie gukwihoka Jehova nginya matuko maria mari mbere thiini wa ritwa ria Mwathani to Jesu Kristo wa Nazareth tuteithie Jehova Ngai gukura na muthamaki wa thayo na ni ate twina gutiri hindu twari tuhe thayo gutiri hindu twari tuhe hotani gutiri hindu twari tuhe otoria thiini wa ritwa ria Mwathani to Jesu Kristo wa Nazareth Jehova rekereria roho waku rucini rwa umuthi thiini wa studio no Mwathani na nigetha mwironeru wa Njata TV haria hothe ona Njata FM haria hothe marathikiria na marerorera reke wega waku na roho waku ugie hamwe na ithuĩ Mwathani thiini wa ritwa ria Mwathani to Jesu Kristo kiria kingikira na hinya wina kio kiria kingiheana thayo wina kio kiria kingiheana hotani no toria wina kio Jehova nikio twaguthathaio rigiti-ini giaku giatha nigetha witikire gutukinyiriria Jehova Ngai mutura muoyo naguo uruothe uroke guthie na mbere gwituhingia na guturugamiria na ekoguo ngumo no gocina gitio irogucokerera na ni thiini wa ritwa ria Mwathani to Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 ritwa ria Ngai rirogocwo na nindetikia nitweneana mbere ya Ngai na Ngai witu ari hamwe na ithuĩ ni tondu wa gutuhe hotani Ngai witu ari hamwe na ithuĩ ni tondu wa gutuhe utoria na nindetikia uria wothe twiraga Ngai witu ni aiguaga na Ngai witu ni ekaga ritwa ria Ngai rirogocwo na ningucokeria Ngai ngatho ni tondu wa tabarĩra ĩno hamwe na Njata TV ni tondu wa andu arĩa othe mahonokete thiini wa kiugo kia umuthi andu arĩa othe macokererie Ngai na makagia na hinya na makagia na thayo ngumuhoya haria hothe muri turiai andu a Ngai ni tondu kiugo giki gukinyagira nigetha giguteithie kiugo giki gukinyagira nigetha gikucokie kwa Ngai na gigwikire hinya na gikuhe muoyo na gikuhe kirigiriro uguo inyuothe muthiete mwitikirite Mwathani ndamuthaitha haria hothe mundu ari ni athie kanitha uria wi hakuhi ni atungatire Ngai atari na itheru mau nimo maciaro maria mangikenia Ngai tondu ni wega guciaraga maciaro maringanite na kwirira tuingire thiini wa kiugo kia muthenya wa umuthi na kiugo kia muthenya wa umuthi turakiona thiini wa ibuku
rĩa maundu ma matuko ma tene wa keri maundu ma matuko ma tene wa keri thĩinĩ wa chapter ya 20 na Ngai atũrathime nĩ tondũ wawe ũrahumburia Biblia yaku nĩ tondũ wawe wandĩkaga maundu ma matuko ma tene wa keri 20 na ndĩmũririkanie namba yakwa ya message nĩ 0701 17 17 17 twandĩkĩre message ũratũthikĩrĩria wĩ kũ mũndũ wa Ngai kiugo gĩkĩ gũtwarĩte atĩa rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na wega wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ na hatirĩ nganja no gũtonya tũgũtonya thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩgetha wega wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkũrutia o mũraini wa mbere na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ na gwĩkinya atĩrĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio rĩ ciana cia Moabi icio nĩ ciana cia Moabi ona ciana cia Amoni irĩ hamwe na Amoni amwe angĩ igĩthiĩ gũkĩrĩra Joshafatu ihũrane bara nake rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ciana ici ciothe na andũ aya othe nĩ kwarahũka marahũka na marikanĩra kĩrĩko na hĩndĩ ya marikanĩire kĩrĩko kĩrĩa marikanĩire rĩ magĩthiĩ gũkĩrĩra mũthamaki wetagwo Joshafatu nĩgetha mahũrane nake bara rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Joshafatu arĩ mũthamaki wa Juda tondũ ndakũririkanagia kwenda Isiraeli makinyire makĩgĩa mũthamaki Meri no nĩ atĩrĩrĩ mahinda maya ciana ciothe ciarahũkaga rĩ na andũ othe marahũkaga rĩ na nĩ tũrathira tũrona ũrĩa Ngai okire agĩcokanĩrĩria Juda na agĩcokanĩrĩria Isiraeli othe na magĩtuĩka kĩndũ kĩmwe o ta ũrĩa marĩ ũmũthĩ maitho-inĩ ma Ngai no rĩu hau tiho tũrĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20 ĩroiga atĩrĩrĩ gũkĩgĩa na andũ makĩarahũka na Amoabi na angĩ metagwo Amoni na hĩndĩ ya marahũkire makĩrĩkanĩra ũndũ ũmwe mokĩrĩre mũthamaki wa Juda tondũ Joshafatu ũririkane wega arĩ mũthamaki wa Juda rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ũguo nĩ kũrĩ maũndũ mokaga we ũrĩ mĩbango-inĩ yaku na Ngai we ũrĩ mũtũrĩre-inĩ waku no kĩũndũ gĩkoimwo na kũrĩa gĩkuma nĩgetha gĩũke gĩgũthũkie ngoro kĩũndũ gĩkoimwo na kũrĩa na gĩkuma nĩgetha gĩũke gĩkũnine kĩũndũ gĩkoimwo na kũrĩa gĩkuma nĩgetha gĩũke gĩkũharaganie no nĩ atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ akorwo nĩ wĩhokete Ngai maundu maria mokaga matiuka nigetha makonine mangĩ mokaga nigetha ũkuhĩrĩrie Jehova Ngai mangĩ mokaga nigetha magwĩkĩre hinya mangĩ mokaga nigetha Ngai waku agocwo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tondũ atĩrĩrĩ o ta ũrĩa homa yũkaga na ĩgathumbũra kana wĩ mũhonoki kana ndũrĩ mũhonoki ũgekora atĩ wĩna kĩhoma no kaigua kĩragũtwara piũ na gĩkũritũhĩire piũ na ti kwĩhia ningĩ nginya ũkoragwo wĩhĩtie nĩ kũrĩ maũndũ mokaga tondũ thũ itũ mũcukani ndakomaga araraga gĩcangacanga ta mũrũthi gũcaria kĩndũ gĩa kũrĩa no ririkana ti gĩa kũrĩa kĩu ethaga nĩ wethaga na nĩ muoyo waku ethaga na nĩ ngoro yaku ethaga no nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa mehokaga Ngai andũ arĩa matũrĩte harĩ Ngai andũ arĩa matuĩte Ngai hinya wao andũ arĩa matuĩte Ngai mwĩhoko wao ona maũndũ mothe marĩa marahũragwo nĩ mũcukani mangĩũka ona thũ cingĩrĩkanĩra igũkĩrĩre ona maũru mangĩarahũka kũrĩa marahũka nĩgetha moke makũnine wewe wa gũtũra wewe wa gwĩkĩra na hinya we ndũrĩ wa kũninwo nĩ maũndũ ta macio rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ũguo nĩguo gwathire thĩinĩ wa andũ aya makĩrĩkanĩrwo megũkora Joshafatu rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ wega twethe ũteithio na nĩ wega twethe kĩrĩra na nĩ wega twethe hinya witũ ta ũrĩa Joshafatu tũkuona athiria gethaga ũteithio athiria gethaga hinya tondũ bara nĩ hinya na ũteithio ũrĩa mũndũ ethaga nĩgetha atuĩke mũhotani twĩ hamwe rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kiugo kĩake mũraini wake ũkoiga atĩrĩrĩ agĩgĩthiĩ andũ amwe makĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ haroka kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kiumĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria o kũu Suriata gĩgũkĩrĩre na atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩ Hazazoni Tamaru na nokuo Eni Gedi rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũraini ũcio wake rĩronania atĩrĩrĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ wega tũthiage o kiugo mũraini wake rĩramwĩra ndũratonia atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri nĩ yakinya kwĩna andũ mokĩte na ti kĩrĩndĩ kĩnini nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ na kiugo kĩngĩ kĩrĩ atĩrĩrĩ menginya Eni Gedi nĩkuo marĩ no
mothe mokite nigetha makunine nigetha makuhure nigetha makuheria haria yaku nigetha magutahe nigetha magutue ngombo kwindomeriri ciukaga no ni kuri na undu mwe mundu wa Ngai hindi waigwa maundu makuhofaniria hallelujah thengio ni tondu wa wega wa Ngai thengio ni tondu wa roho wa Ngai hindi waigwa umanyitaga atia mwihoko waku ukoragwo ha hinya waku ukoragwo ha kirigiro giaku gikoragwo ha ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai twaro turathimana no twika wega tondu okorwo mwihoko waku ukoragwo hari Ngai okorwo kirigiro giaku gikoragwo hari Ngai ririkana muthamaki uti Jehoshaphat ndari na mundu ungi wari iguru riake angiathire kuhoya uteithio angiathire kuhoya kirira angiathire kuira menya uria tukuhotana eri muthamaki we ne wacotheririo turia we ukoragwo ne maundu ucotheririo ne ucotheririo thiini wa gwaku mucii na ndwari niyo imira no wihoketwo ne ciana icio no wihoketwo ne family iyo riu nduri mundu ungi ungicotheriria no ni atiriri gukena ne aria mehokaga Jehova Ngai tondu na riria uruo kana riria urua mangethera ni tukoragwo na mwihoko ungi na ni kuri na undu mwe andu a Ngai gutiri kindu kiega thi no takugia na kirigiriro tondu hindi wagia na kwirigiriro ati ni wirigiriire Ngai ona ungiuruo ngiuka ni ukoragwo na mwihoko ungi neo ngurani ya mundu ihokete Ngai na mundu tehokete Ngai mundu tehokete Ngai no anyitwo no igwe ngumo ya maundu maria maramukora kana igwe maundu maria mari mbere yake oro ni hinya no andu aria mehokete Ngai ona kugikorwo ni kana ki ni hakoragwo na mwihoko ungi ritwa ria Ngai rirogocwo thengio ni tondu wa kiugo kia Ngai ni hakoragwo na mwihoko ungi ni hakoragwo na rita ringi ria gweterera uhotani ni gukoragwo na ihinda ria kuga atiri ona kuhana ro uguo kwe Jehova Ngai matuini ona kuhana ro uguo mwihoko wakwa ni hari ukoragwo uhithitie mwihoko waku harucini rwa umuthi uhithitie kirigiro giaku harucini rwa umuthi gukena ni kwihoka Ngai ucio ni muraini wa keri tuona ati ndumiriri ni oka na maundu mothe ni mabange na thu cie enigedi na ni guka ciukite muraini wa gatatu nake Jehoshaphat agigetigira agaitika kurongoria Jehova niguo aheyokirira niwe amen hallelujah ritwa ria Ngai rirogocwo hindi ria Jehoshaphat aiguire uguo akihana ta mundu worwo ni hinya akihana ta mundu worwo ni thayo no arikiririkana undu umwe megwataniro na Ngai wegwataniro na Ngai thengio ni tondu wa wega wa Ngai fata ni ukorwo gwataniro na Ngai ona kana maundu ni maroka magugutuanda ona kana maundu ni moka magukonia gutina kirigiro kingi ririkana undu umwe mwigwataniro na Ngai no urigia na hinya rita ringi amen uguo hindi ya Jehoshaphat aiguire maundu macio akihana ta mundu worwo ni hinya no mandiko maraiga atiriri muraini wa gatatu akirongoria Jehova niguo aheyokirira niwe akihunjaniria uhoro kuu Juda guothe wa mehinge kuria irio ritwa ria Ngai rirogocwo hati hinya daneta munene wa security nigetha mamenye uria mekuhotana no ni atiriri akirongoria Jehova nigetha heyokirira ni agicoka agitandwo othe ya Juda akimera riu reke twihinge kuria na kunywa nigetha Jehova Ngai witu atuhekirira na tonira tukuhotana amen Ngai twaro turathimana ro twika wega thina waku ri ndwitikagira kuhinga kuria na kunywa ni kuri maundu mokaga makabatara wehinga kuria na kunywa tareke twambe tuthie bureki nigetha tugicokereria mundu wa Ngai na ndugacenjie mutambori tuigue gitumi na kiene kia mundu ari arongoria Jehova na hinga kuria na kunywa ri guthiaga atia karibu